Nimefurahia sana kuwaona, karibuni sana kwa this event. I'm sure we are all girls. Hakuna mama, si ndio? We are all girls. We need to have a girl talk. But kabla tuanzie, ni vizuri kuanza na maombi ndio tuanze program ya leo. Leo go there umahinduragiria hitho makamenya maundu maria mahithitwo na ugakorwo ukimahe uhoti na uhotani. Jehova Ngai tukanite thiini wa gikaro giki ta muhiriga wa Sara Ngai wa matuini nitukwenda gukugoca nitugukwambararia we wikarire giti giaku kia unene we urigiceirio ni athuri aria 24 ona ithu tukinyitanira hamwe nao kuga we mutheru we mutheru we mutheru hwaini wa umuthi Jehova Ngai twakomete maundu maria mothe tugwika thiini wa gikaro giki moko-ini maku na nigetha ututongorie Jehova Ngai na makiria twikurukirie roho waku mutheru na nigetha maundu maria mothe tukwaria thiini wa gikaro giki makorwo mari makugocithia ritwa riaku na makiria kuhonia ngoro Jehova Ngai na gutikage mundu kuma thiini wa gikaro giki DJ Kevin.
twarithie hau hangi. Praise the God. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Poleni sana nĩ tondũ nĩtwacererwo. Mkiwe tũrĩ atumia maũndũ no tũingĩ hapa na pale, no nĩtwamũhoya tũmũhera nĩ tondũ wa gũcererwo ndagĩka icio twacererwo nini, tondũ tũmatwathiĩ igongona ritũ by 2:30. No Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, tondũ mahinda na mathaa ciothe cikoragwo ci cia Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ mwaigua ndetwo Reverend Joyce Mungai, mũtumia mũrekere mehia make nĩ Mwathani, na mũtumia ũhunjagia na ũcamba, na mũtumia wendete Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ kwenda Ngai nikio kiambĩrĩria gĩa kũgĩa na ũũgĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Thank you mũno Veva Jerry nĩ tondũ wa gũtũrehera this event, this beautiful afternoon, and our guest, karibuni sana, na andũ othe nĩ twamũnyita ũgeni. Ndĩhũrĩre karũhĩ. Ngai mũndũ ehũragĩra karũhĩ ta kau, ndĩhũrĩre kĩrũhĩ kĩega. Appreciate yourself. You are beautiful. No ngĩona ũkinyĩte haha rĩu nĩ manjia gũkũ acknowledge, nĩ manjia kũmenya wewe nĩ kwaria kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩu nĩkĩo kĩrokire meciria-inĩ makwa. Kiugo gĩkoragwo nda ĩno yakwa, ĩno ndĩngĩnyuĩrwo nyamũ icio nyuaga, tondũ ingĩnyua kiugo no gĩtuĩke starter kana no kĩage hinya. Koguo nda ĩno ĩikaraga kiugo, ĩikaraga muoyo, na ĩikaraga kĩrĩa gĩothe ndutaga ndĩ mbere ya andũ. Mwathani arogocwo. Ũkona we no ũtuĩke ta niĩ. Mwathani arogocwo. Ona no ũhunjĩrie andũ na mamenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, no ũhote kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ na ũndũ wa ruo rũu we ũgereire. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ mwega. He rũgano rũrakire meciria-inĩ makwa ũtukũ, ndĩrarũ digest na handũ tũgũikarĩte ndaigua nĩ ma Ngai nĩwe ũranjaragĩria, tondũ harĩa tũgũikarĩte ngũiguaga andũ makiuga kaba mwena wa Ngai, tondũ kũu nokuo ũngĩhonera, kũu nokuo ũngĩonera kĩhurũko. Nĩ tondũ kwa especially ta ihinda rĩrĩ andũ nĩ makoretwo me so depressed, andũ nĩ makoretwo me so stressed, andũ nĩ makoretwo matekũmenya nĩ atĩa megwĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ tũtukanĩte ithuothe, singles, andũ anini, arĩa mahikĩte, o mũndũ na ũrĩa atarĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kuga, na ndĩrenda gũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa Ruth nĩ ndĩraiguaga kĩeha mũno, nĩ tondũ andũ aingĩ rĩrĩa matuĩka depressed nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ moimaga harĩa Ngai amerire maikare, magathiĩ nja ya itũũra. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ Ruth, rĩrĩa onire Bethlehem Juda nĩ kwagĩa ng'aragu kana nĩ kwahana ta gũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ kũũra orire na agĩkua mũthuri wake na twana twake, na magĩgĩthiĩ makĩhũmũkĩra itũũra rĩtagwo Amoabi. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa makinyire Amoabi, me kũu nĩ monire ruo rũnene mũno gũkĩra ũrĩa matigĩte Bethlehem Juda, and that was ũguo nĩguo Ngai aranjaragĩria mũthenya wa hwaĩ, atĩ thiĩ wĩre atumia acio atĩrĩrĩ, moime bũrũri wa Moabi macoke thĩinĩ wa Bethlehem Juda, o kũu niĩ njiguĩkaga ngĩaria, o bũrũri ũcio wetagwo bũrũri wa mĩgate, nĩ tondũ kũu nokuo mũngĩonera kĩhurũko. Gũkũ nja ya itũũra gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona thayũ, kũu njohi-inĩ ndũngĩona thayũ. Mũthuri ũcio mũkũnyarirĩte na mũnyarire ũcio mũnyarirĩte naguo tamagũkũraga, ona ũngiuma nja oke na gũkũ homeland athuri arĩa mũcemania nao nĩ ũrugũkĩra ũcio gũtigĩte. Am I making sense? Mwathani arogocwo. Kaba ũgĩa na mũthuri ũmwe wĩtagwo Kristo Jesu. Nĩ ngũiguaga rĩrĩa ngũkaga atumia mekuja you look smart, sijui bla bla. Reke ngwĩre my dear friend, ũngĩanyonire rĩrĩa mbere Moabi ndathiũrũkagwo na cuka maita matano, nyondo ciothe ciathiaga ihutĩtie nda, ona ndieciragia atĩ nĩcio irũgamaga. Mwathani arogocwo. Tũtige gũtheka ũrĩa ciandahanaga ũngiuma Bethlehem Juda athiĩte Moabi. Mwathani arogocwo. Na reke ngwĩre mũthenya ũrĩa ndeciririe gũthiĩ Moabi nĩ mũthenya warĩ wa kiumia tondũ mũthenya ũcio nĩ ndahunjĩtie Bible study kanitha, no ngĩcoka kũinũka ngĩkinya gwakwa niĩ ngĩkora mũrata wakwa, na rĩrĩa
rĩrĩa ndakorire mũrata ũcio wakwa ekĩrĩte slippers ciakwa ciambata cia red, kĩonaga gatiba nĩ kagarũrirwo guoko. Mwathani arogocwo. Na gũgĩtuĩka nĩ ahika na mũigana ũkĩigana until to date. Mwathani arogocwo. Koguo ti ũhoro wa kũhoya mũno, ti ũhoro wa gũkorwo atĩ aka wewe kanitha-inĩ kana kĩ. Ruo ruothe ũgeragĩrio, mũgeragĩra nĩgetha ũgatuĩka mũndũ. Nĩ tondũ korwo wamenya haha mbere riri ũrĩa mwetereire ndũngĩringithanio na ruo rũrĩa ũgereire. Weta imagine Sunday thaa ici thaa 10 tondũ ndirikanaga kwarĩ thaa ici ngorete mũtumia magwakwo aikarĩire gĩtĩ gĩakwa ndagũrĩte gĩa 7 seater na gwatuĩka nĩ ahika na mũigana nĩ waigana. Nĩkĩ kĩangigiririe thiĩ Moabi nganyue ngeka ciĩko iria ciothe ciĩkagwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa marakara na mathũgũtũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndenda kũrĩkia tondũ ndaheo ndagĩka nini na nĩ njũĩ mũtaarani nĩoĩ kũrora ndagĩka, no nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkwencourage mũtumia ũyũ. Ũnangĩkorwo mbara ĩnenehete ĩgakũnenehera atĩa, from in rules, from akũgũrĩ kũrĩa guothe kũrĩa ĩkorwo mbara ĩrakana ta mwaki, ndũkanoime Ngai. Ona gũkinya ona kwa Ngai kũroneka ta gũtaronia, tondũ twatengera kwa Ngai twathira tũgĩkora ngĩma twetereire makĩenda nao gũtũgarũra. Mwathani arogocwo. No tũkĩgarũrana nao nginya ũmũthĩ tũkĩhota kwĩrũgamia na ithuĩ tondũ nao matiaciarĩtwo moĩ gũthiĩ kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutiaciarĩtwo Njeri ũyũ ũrona haha ndaciarĩtwo hana ũũ na ndaciarĩtwo oe nĩ akongania andũ amarehe. Ruo nĩ ruo rũtũmĩte aciare kĩrĩa gĩtũrategiaga thĩ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩtũmĩte wage kũiganĩra kũu ũtũraga wecirie nĩ ũkaiganĩra nĩ kĩrĩa ũkuĩte. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩ-accommodate. Ona mũthuri ũcio ũreciria atĩ nĩ mwega mũno no mũaccommodate we mwene athiĩ na pace yaku tondũ ũkĩona mbara nene na mũno kũrĩ we ũikaraga ũkĩmenyaga wĩna kĩndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mũtumia ũcio oimĩte kwao na mũthuri na ciana agĩciria athiĩ kũgĩa na kĩhurũko Esther, na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona na Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Reke ngui ũngĩonire mũtumia ũcio ta mũtumia ũmwe ndacemanirie nake hĩndĩ ndakoragwo Qatar, na mũtumia ũcio agĩkorwo atahetwo indo ciake ciothe na gũgĩtuĩka atĩ nĩ egũcokio bũrũri-inĩ wao. Mũtumia ũcio arĩ na ruo rũingĩ mũno. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona ikorwo ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ Misiri kũhana atĩa-rĩ, tetĩkia Ngai ũrĩa wakũmbire nĩ arĩ na njĩra ya riumĩrĩro igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tiga Ruth agĩrĩ na rĩciria rĩa gũcokerera Ngai wa Isiraeli, wa gũcokerera Amoabi. Na nĩkĩo mũrona tũthakarĩtie ũũ nĩ gũcokerera Ngai. Korwo tũrahĩngĩcana na Rebi na gũkũ tũtingĩhana ũũ, tũngĩrĩ na ira kana irema. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũkũ nja no kĩrĩro na nguraro na ruo rwa ngoro na kũrehera ciana ciaku gĩcomoko. No wehitha kwa Ngai. Bũrũri wa mĩgate na iria na ũũkĩ nĩ ũrĩonagĩra maũndũ maga na maũtũmi. Ta wĩrute gũikara wega-inĩ wa Ngai, no matter how painful it is. Ona kana thĩ ĩroiga atĩa, gerania na ruo rũu tondũ Ngai nĩ arĩ njĩra ya riumĩrĩro. That is what the Bible says. Atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho atĩ ũrĩa wothe Ngai akũgeragĩrĩria agũthimĩte, atĩ gũtirĩ igerio rĩgũkorete rĩnene gũkĩra ũguo ũtariĩ. Na wakaĩra Ngai, nĩguo Biblia yuga thĩinĩ wa Korintho 9:10 atĩ wakaĩra-rĩ nĩ ngakuonia njĩra ya kĩ. Rĩu ithuĩ tũthiaga gũkaĩra magagĩka matharau, angĩ magakũ-misuse, angĩ magakũruma, angĩ magakũnyarara. Ndakwĩra ũkayagĩre Ngai. Uma Moabi, tiga gũturithia mũthuri na gwĩkĩra nguo itarĩ ũthiaga njaga we atĩ tondũ nĩ wateirwo, wĩkaga iũndũ ciothe ciĩkagwo cia ũmaraya tondũ nĩ wateirwo. Ta imagine wĩhe gĩtĩo na wone ndũgũikara mũno thonete ũngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ kĩhiko nĩ Ngai na kiumĩte matu-inĩ, na gũtirĩ hĩndĩ tũgakinya hĩndĩ tuge atĩ kĩhiko ti Ngai. No nawe ũracaria no ũkuona, na nĩndĩrona acaria na nĩĩkuona, na ndũkariganĩrwo ũhikĩte mana, koguo we ona ndũkinyĩte mana, we ona tokorwo nĩ rĩa mbere. Ndũhũrĩre Ngai rũhĩ. Mwathani arogocwo. Kana we ũreciria atĩ ndũgamĩte haha tondũ niĩ mwega gũgũkĩra. No, ndakwĩra ũngĩanyonire ngĩikũrũka gacĩra ka Moabi, hori baboceka, ona ndũngĩendire gwĩciria atĩ ma nĩ ngaikara thĩ ũguo thondekwo ndwara cia ngiri tondũ na thurua rĩa ciringi 30 ndingĩahotire kwĩgũrĩra. Mwathani arogocwo. Koguo
koguo ndirenda tuike encourage tuko wa umuthi hwaini wa umuthi na ugi wa Ngai na wamenya njira yakwa Ngai gutiri kindu kiega ungigaira gukuthi tiga guikara kwa Ngai ona iko guikara we wiki kwa Ngai we na Ngai na Jesu na roho simple and start turabatara any other company turaheterio ni gutina tugicaria company tugicaria mwathani aromugathima na mwike wega amuturie amuhe hinya oe ngoro cianyu